Thutha wa riboti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtamba nenda-inĩ ĩgiĩ abunjia amwe kwanĩrĩra ũhoti wao wa kũhonia mĩrimũ ta kansa, HIV na AIDS, mĩrimũ ya cukari, kwaga kuona, kwaria, kũigua na ĩngĩ, mandagĩtarĩ amwe makĩoneka kũnyita ciama icio mbaru. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũgerera Minister Aden Duale athanĩte ũthuthuria ũtabanio kũrĩ mandagĩtarĩ acio, na akorwo matikũbota kuonania ũira wa gĩ-science atĩ mũndũ no abone, makanjĩrwo marũa mao ma wĩra. Any claims of miraculous healing, and more so by licensed medical practitioners, must be supported by verifiable and scientifically proved. If you cannot do that, and you are a medical practitioner, and you go and speak in a crusade, and you talk about miraculous healing, we have directed the regulator, Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, to do a thorough investigation on those medical practitioners. And we shall, if be, if they cannot verify scientifically, we will be forced to cancel their license. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kanjũ ya mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ yũrĩtie mũingĩ wĩmbũge, amu riboti ta icio nĩ irabatara gwĩkĩrwo mũkonde kũhĩtũkĩra ũthuthuria wa gĩsayansi. Kanjũ ĩno ĩthiĩte na mbere kuga atĩ nĩ maratĩĩa wĩtĩkio na ndini ciothe cia mũingĩ, no be bata arigitani arĩa makoretwo makĩbũthĩka kũbeana ndũmĩrĩri ciĩgiĩ arĩa marerĩkana nĩ abonu makorwo na riboti njĩkĩre mũkonde nĩ arigitani mena wĩigĩrĩrĩki kũgitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Obo nĩ makũmithĩtie arigitani arĩa makoretwo makĩbũthĩrwo gũtambia ndũmĩrĩri icio kaunti-inĩ ya Naikuru, makĩria kuona nĩ maũndũ matarĩ mekĩre mũkonde. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. عليكم ورحمة الله.